Hatire ndotanga jamhurari wa Inoro TV ni muthenya ungi wa Monday wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩ tarĩki 17 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 harĩa hothe ũragĩtwĩrorera nĩ tabarĩra ya uge waku na nĩ tũrakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũbuatĩrĩra ibindi ciothe cia ceceni ĩrĩa wendete ya Inoro TV muthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ wika mũruna wakwa ndakĩrĩ kuo koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩkana nawe kwambĩrĩria thaa ici ũguo nginyagia cirĩ handa wega thaa mũgwanja cia mĩarahuko ya muthenya wa ũmũthĩ gũkĩhana atĩa na maũndũ maikarĩte atĩa kũrĩ ũrĩ ũkĩririkane muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo na mũno makĩria ciĩgiĩ CBC na ũhoro ũkĩgiĩ ũrĩa ciana cirathiĩ na mbere cikiumaga thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ ũkĩririkane mwaka ũyũ ũngĩ ũroka arĩa me grade 9 na magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 10 arutani nĩ maiganire hihi irathi nĩ ciaiganire no cio ciũria tũgũkorwo tũkĩũrania nacio muthenya wa ũmũthĩ na mbere ya kĩũria gitũ tũgũkorwo na kĩũria muthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũria na tũrakũria kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na nĩ marĩkũ megiĩ CBC ũngĩenda gũtaũkwo nĩ marĩkũ megiĩ CBC ũngĩenda gũtaũkwo wĩ ta mwĩroreri wa Inoro TV koguo twandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe wambĩrĩirie na kũrĩa kwa Facebook ya Inoro TV Kenya kũrĩa kwa X na ningĩ kũrĩa kwa namba itũ ya Ethemethi ũgĩtwĩre nĩ marĩkũ ũngĩenda gũtaũkwo megemaine na CBC hihi nĩ ũrĩ wakuũkwo wega ũrĩa maũndũ mahana arutwo aku kana ciana ciaku ciathiĩ thukuru nĩ ciũkaga cigakwĩra nĩ cirona ũgarũrũku thĩinĩ wa gĩthomo gĩa CBC na ũũ nĩ thutha wa gĩthomo mũtaratara wa gĩthomo wa 844 nĩguo ũragĩthiĩ ũninĩtwo na nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa gĩthomo gĩa CBC na ũkĩririkane na kũnyita ũgeni niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph thikũ ciothe na no wega ũgĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici ũguo thaa ithano nginyagia cirĩ handa wega thaa mũgwanja cia mĩarahuko ya mũthĩ no mbere ndaya tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa mohoro ndagĩka nini. Tukumenyithie mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nĩ atĩ Isaac Mutuma Menthingia rĩu nĩwe gavana wa kana wa kaunti ya Meru o nĩ thutha wa kwĩhĩtithio ndagĩka nini hĩtũku na Mutuma yũkĩtie matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ gavana Kawĩra Mwangaza na ũrĩa wĩrĩga kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku kũhagũrwo gwake gũgĩkindĩrwo nĩ igoti rĩnene gatano ga kiumia kĩhĩtũku na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa ndĩramenyithio atĩ Isaac Mutuma nĩ hingo araheana ndũmĩrĩri yake koguo gũtware ĩmwe kwa ĩmwe. Of leading Meru County as your governor, I am overwhelmed by your love, support, and enthusiasm. Your presence here and the celebrations that broke out in all parts of the county are a clear indication of the confidence you have had and have in me. I promise not to let you down. This unity explains the depth of relief every resident of Meru County feels today. From Keria in South Imenti to Kachuru in Igembe North. From Kaveri in Ibori to Ngongoaka in Tigania East. From Akachu in Igembe South to Keago in Imenti Central. Indeed, the whole county. This joy is remarkable. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more: servant leadership, commitment to unity, and dedication to working hand in hand with all of you to build a brighter future for Meru. Wananchi Wazalendo, allow me to give a few highlights on the issues I will embark on as your governor. 1. Restoring peace, unity, and cohesion. Ladies and gentlemen, residents of this beautiful county, we have a past, a painful past,
of trials and sacrifice, a burden borne by many of our leaders and the people they lead, a path that we should deliberately and consciously choose to forget, forgive one another, and forge forward with a new resolve. This is a day many have waited for, a day we have prayed for, and here we thank God it has come. It is a day of mere renaissance, a rebirth, a new dawn, a new beginning. We all know that our county is facing many divisions among leaders. As your new governor, my first and most nĩ ngatho ũcio nĩ Isaac Mutumani we gavana mwerũ wa kũrĩa kaunti ya Meru no kĩririkane Kawĩra Mwangaza akoretwo akĩhũrana thutha wake gũkorwo akĩhagũrwo maita maigana ũna nĩ MCAs kana mbunge ya kaunti ya Meru, koguo na nĩ akĩhetwo kahinda ga thikũ 14 akorwo agĩcokia cira riko angĩkorwo ndegwĩtĩkanĩria na matua macio ma gũkĩhagũrwo gwake na gũkorwo rĩu tiwe gavana wa kaunti ya Meru. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret ũrĩa ũĩkaine ta Dominic Kimengich rĩu nĩ ahinyĩrĩirie ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩkĩrekereria na ihenya mbeca cia gĩthomo na iria cibatiĩ gũtũmĩrwo mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria cukuru-inĩ wa secondary wa Chepeterit kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi, Kimengich augĩte atĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mathukuru nĩ kũhĩngĩte mĩhang'o yothe ya mathomo kũrĩ na kũrĩ na ũhoti wa gĩthomo gũtharara kumana thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte. Schools are really facing challenges financially because the schools depend on what we call capitation. For example, here we have 1,400 students. 1,400 students. So that's a big challenge, and they're in a boarding school. They need food, they need other things. So surely, if the government does not release the money for the schools, we are in big problems. And therefore it is very urgent that that matter is looked into and to ensure that the schools are really well supported, well funded, so that learning will continue and the learners will be able to do their part. So that is my appeal, that this issue is looked at really critically so that the principals have also easy time to run the schools. Otherwise, there are a lot of challenges there. Tũgĩtigana na icio, nake minista wa wenji wa mahiga ma goro na ningĩ ũtonga wa iria-inĩ Ali Hassan Joho nĩ orĩtie atongoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ makorwo magĩteanĩria njatũkano ciao na kũnyitanĩra nĩguo mahote gũkorwo magĩkinyanĩria ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere na iria merĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Akĩaria hingo ya ndĩa ya irio cia hwaĩ-inĩ marĩ hamwe na atongoria matiganĩte a gĩcũa-inĩ, Joho ningĩ nĩ augĩte atĩ mĩaka mĩingĩ gĩtarũ kĩu nĩ gĩkoretwo gĩtiganĩirio na njĩra nene no kũhĩtũkĩra ũrũmwe wa President William Ruto ũndũ ũmwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũrũmwe ũcio rĩu nĩ ũkũrehe ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩu. Tuna agenda ya watu wetu ambao tunawakilisha na ni jukumu letu kushikana pamoja ili tuweze kutimiza yale matarajio ya watu wetu, na tuomba Mungu atusaidie tuweze kukamilisha matarajio hayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ikiwa hatutaweza kutimiza malengo yetu, sidhani kama kutakuwa na wakati mwingine isipokuwa huu. Kwa hivyo ni shukurani na tusiwe tena na tashwishi ya watu wa pwani kwamba hawashikani. Hiyo ni historia, tunaangalia malengo ya watu wa pwani. Kama jimbo lazima tutajipanga na sisi. Ikifika wakati wa siasa na sisi tutatoa mwelekeo wetu kama wa pwani. Lakini kwa sasa wacha tufanyie kazi wananchi kushirikiana na mawaziri ambao wako hapa na wale wabunge wote. Na tunajua kila pahali kuna nahodha, chombo chochote kina nahodha, na sisi wa pwani nahodha wetu ni Waziri Ali Hassan Joho. We want the bigger share of the cake 2027. We are not looking into being just invited into government, not just to work for the government. We want to be there. Sisi tuko pamoja na inshallah tutaendelea kuwa pamoja inshallah, kwa sababu tuna majukumu ya kuongoza watu wetu na tutawaongoza kwa sababu wanahitaji sisi hizi nguvu zetu ndio ziwasaidie maisha yao yawe tasonga mbele, hususan wakati huu ambaye serikali imeshikana, watu wameshikana. We have no excuse for whatsoever circumstances that we can't help our people today.
because we have a say in government, sio? Kama watu wetu hawasaidiki sasa, hawezi kusaidika tena. Tukima kore mana wa gicwa-inĩ nĩ atĩ ahũri biacara thoko-inĩ ya mĩharatĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa irũndo cia gĩko na iria citakoretwo cikĩũnganio thoko-inĩ ĩyo, na rĩu gũcũngĩrĩria amwe ao gũkorwo makĩhinga biacara ciao na angĩ gũthamia biacara icio. Ahũri biacara acio maugĩte atĩ irũndo cia gĩko nĩ gatagatĩ-inĩ ga thoko ĩno ya mĩharatĩ cicũngĩrĩirie biacara nyingĩ kũhotoma na imwe kũhingwo na ingĩ ningĩ cigathamĩrio kũndũ kũraya na harĩa mahũragĩra biacara. Thĩna mũnene ũroneka ukioneka o muthenya wa Jumaine na niguo muthenya uria ukoragwo wamũrĩtwo uri wa thoko, na maugĩte atĩ nĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na ũguo makenda rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA rũkorwo rũkĩoya rũgĩka mĩtũkĩ na ihenya. Pampers citagwo kĩara-inĩ gĩkĩ, maĩ macio mothe mageraga hau mboga-inĩ icio na matunda macio mothe twahũthĩra, koguo kĩara gĩkĩ no gĩtũrehe hathara ĩtarĩ yonekana, tondũ nĩkĩo nĩkĩrehete thĩna mũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa maratathi mathiũrũrũkaga kũrĩa guothe ithuĩ twĩhatagĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũhata. Koguo wendi wakwa korwo nĩ kũhoteke kĩara gĩkĩ twehererio kana kĩhorerio thĩinĩ wa taũni, tondũ kĩigĩtwo kũrĩa andũ marenderia kĩgũ kando nĩgetha tũhote kwendia na kũrutĩra nguo ici wĩra witũ thĩinĩ wa iria ya thoko. Gũkũ mĩharatĩ taũni nĩ tũgiyĩtwo nĩ gĩko nginya tũkarigwo thirikari kaĩrenda tũkue, na saa biũ hĩndĩ ĩrĩa moĩ ndĩraruta wĩra. Mũngĩrũthĩrĩria haha thutha wakwa nĩ mũrona kĩara kĩ haha, kĩara gĩothe gĩa thĩinĩ wa mĩharatĩ taũni kĩrehagwo haha thĩinĩ wa thoko, na hena biacara ciĩ haha, hena mbucĩrĩ, hena matunda marendio na hena mĩkawa na hena matunda. Ũguo rĩu wa mbere no tũrie mũndũ gwĩtwo Badilisha agĩrĩirwo gũkĩbadilisha ti ũhoro wa kũbahatisha. Na tiri ndo tagaja hau ndeho tũgũkorwo tũgĩithĩrania mohoro maitũ ma gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa ithano harĩa hothe ũratwĩrorera. Ngũririkania kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gĩthomo gĩa CBC harĩa gĩkinyĩte thutha wa mũtaratara wa 844 ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũninwo gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo na mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩa wambĩrĩirio. Kĩririkane thirikari nĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩka mĩtũkĩ na ningĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩaka irathi, nĩ ĩkoretwo ningĩ ĩkĩandĩka arutani matiganĩte nĩgetha makorwo magĩkinyanĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, na kũrĩa we mũrutwo waku kana mwana waku abatiĩ gũthomera kĩrĩa arenda gũgatuĩka mũgarũ na hau kabere hingo ĩrĩa o tũrathomaga warĩkia ũgathiĩ na mbere ũgacagũrĩra kĩrĩa ũrenda gwĩka thĩinĩ wa university kana mathukuru marĩa mangĩ. Koguo kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ngĩenda kũmenya kĩgiĩ CBC, no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩria na Facebook ya Inooro TV Kenya, kũrĩa gwa X, na ningĩ no ũkorwo ũkĩtwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa namba itũ ya Ethemethi nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ndirĩ waika thĩinĩ wa studio, tũgũkorwo na ageni atatũ, no kwa ndagĩka ĩno ndĩna ageni erĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Paul Wanjohi, nĩ egũkorwo agĩnyitanĩra na ithuĩ ndagĩka citarĩ kũnene, no kwa ndagĩka ĩno ndĩna Francis Ngũnjiri, ũyũ nĩ wa abithaa mũnene wĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthomo kũrĩa KICD. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Na ndĩna Samuel Njenga, nĩ mũrutani na ningĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa mathukuru matiganĩte. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Twambĩrĩrie nawe Ngũnjiri, twĩre mũthenya waku ũkĩhana atĩa na tũkinyĩte ha kũrĩa KICD. Nĩ wega mũno Bwana Joseph, nĩ mũthenya wa mũthĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria tukĩhota ũhoro wa ũrĩa gĩthomo kĩrathiĩ na mbere na ũrĩa twerekeire mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũingĩra senior school. Bũrũri nĩ wetereire na njĩra nene mũno ciana onacio o kũrĩa macukuru-inĩ, na aciari nao mothe mena wetereri mũnene mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ mwaka ũroka tũkũingĩria ciana citũ senior school. Indo icio njetereri mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũranĩrie tumenye harĩa maũndũ makinyĩte. Samuel, karibu sana, na ngwĩhoka ũrarĩ na weekend njega. Maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa thĩ ya gĩthomo? Thank you mũno Bwana Gĩcimo. Yes. Weekend ĩrarĩ njega biũ, na toguo igani ndĩ mwarimũ by profession, na ndĩ na macukuru, ndĩ mũhũri wa biacara ya macukuru ma andũ kĩũmbe, na ndĩ mũtongoria wa macukuru ma andũ kĩũmbe, ndĩ chairman kũrĩa Kamũkũnji, na ndĩ thĩinĩ wa executive ya Nairobi County. Ndĩ amenya othe me mĩtambo-inĩ metereire nĩgetha twarie ũhoro wa gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ very very important. Yes. Na nĩkĩo gĩakaga bũrũri, nĩyo backbone ya bũrũri wothe na maendeleo mothe. Koguo nĩ metereire mũno nĩgetha maigue. Number 2, nĩ twacenjirie ũhoro wa CBC, rĩu nĩ ĩtagwo CBE.
competence based education kogo TCBC na no kwambĩrĩria hau nĩ CBE CBE haya tũgũcoka kũrĩ reke twambe nyambe njũrie ngũnjiri tondũ ũgĩkoragwo harĩa gatagatĩ wa gĩthomo kũrĩa KICD mũtaratara kuma twa ũyũ tũraingĩra wa CBC nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire Ũhoro wa ma nĩ atĩ Joseph nĩ tũkũrĩte na rĩu nĩ tũthiĩte na mbere ũyũ nĩ mwaka wa kenda njuge twĩna mĩaka ta 8 na rĩu ũhoro nĩ atĩ rĩrĩa twatuire itua rĩa gũthiĩ na mbere twatuire itua tukiuga rĩu ona barabara yahiana atĩa nĩ twakũrire twĩgũkũra rĩu ũrĩa wothe tũrĩgomana naguo thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa kana thabarĩ ĩrĩa rĩu tũrĩgomana naguo so yes no njĩtĩkĩre atĩ no ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ hitu tũragomana na ũrĩa tũrenda no ũhoro nĩ atĩ tũkũrĩte na tũthiĩ na mbere wega na no tũrathiĩ na mbere na tũkĩroma tũrona ũyũ mwana mũnini wa mĩaka 8 ũcio ti mwana wĩrũgamĩrĩire biũ no rathiĩ kĩgĩa magego magĩkũraga na agĩthiĩ na mbere so ũhoro nĩ atĩ yes we are continuing na no tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa maũndũ maroka magĩũkaga tukathiĩ namo ũrĩa mĩnethĩ tũkĩũhĩgaga ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere tũgĩcokanagĩria hamwe thank you na hihi ũngĩrora nginya ũhoro wĩgiĩ facilities kana thukuru ũrĩa cihana ũhoro wĩgiĩ irathi ũhoro wĩgiĩ arimũ arutani kũigana kwĩna challenges kĩũria kĩu agweta nĩ kĩega na nĩ kĩagĩrĩru no ũhoro wa ma nĩ atĩ Rome was not built in a day ũguo nĩ kuuga atĩ ikinya o mũthenya na ikinya tũtũrakinya harĩa ho na cukuru ngũrani no ikorire different levels no ũhoro nĩ atĩ nĩ mwĩhoko wa thirikari atĩ thikũ ũrĩa irathiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkinyĩra handũ hangĩtwo nĩ hega andũ othe me comfortable na njuge yes tũthiĩ tũrakinya harĩa ho no rĩu ĩyo nĩyo njĩra twerekereire to make sure that institutions ciothe citũ nĩ cikarĩte wega ũndũ ciana citũ gũteithĩkĩra ciĩkuo o harĩa hothe ingĩkorwo irĩ na Samuel ngĩũka kũrĩ we ũngĩrora tondũ we ũkĩrĩ thukuru na nĩ ũrona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere CBC ũngiuga kuma hingo ĩrĩa twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wa CBC nginyagia harĩa tũkinyĩte ũngĩmĩhe marks cigana na tũthiĩte atĩa now njuge the CBE was the best curriculum ever the CBC tondũ nĩ arĩ na muoroto wa gũthondeka mwana a build of values na kwĩna maũndũ marĩa mwana ombagwo thĩinĩ wa mandĩkithĩtio nĩgetha mwana ũcio akĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ egũkorwo atuĩkĩte mũndũ ũngĩhota kwenda bũrũri wake na andũ arĩa angĩ na gũtĩĩa number 2 nĩ arĩ na muoroto ya kũnina thĩna ũyũ wa unemployment tondũ nĩ arĩ na muoroto atĩ mwana ũyũ atrainwo ndagatrainwo tu arĩkie gũthiĩ gwetha mawĩra no nĩ agatrainwo akĩrĩkia ahote kwambĩrĩria ũndũ angĩka koguo ambĩrĩria gũthondeka employment na harĩa kwambĩrĩirio ũhoro ũyũ rĩ it was a very noble idea no nĩ tũthiĩte tũkona especially with the current government nĩ kũgĩte na a lot of changes na imwe nĩ ira work against the original idea tugaga nĩ kũrĩ the letter and the spirit na the spirit was very good no nĩ tũrathiĩ tũgĩcenjagia na changes icio nĩ iratũ affect ithuĩ nĩ ira affect mwana na finally nĩ ika affect the end result hii nĩ tũgũkĩaria maũndũ marĩa thirikari ĩtarakinyanĩria kana ĩcenjetie tondũ some of the learning areas iria ciathondeketwo rĩ ciathire igĩcollapse ikinyitithanio igĩkorwo kĩndũ gĩtagwo rationalization which to me na to us as private sector was a very dangerous thing tondũ ndiagĩrĩire some of the subject ta agriculture tuga agriculture is the backbone of our country ũngĩcoka ũtuĩke nĩ wa rationalize na subject ingĩ then nĩ wate kĩoneki learning area ta home science nĩ ĩrĩ kũndũ kũingĩ mũno ĩngĩ create employment mũndũ angĩthoma home science nĩ kũrĩ na department iria angĩthiĩ atuĩke nĩ twa rationalize kĩndũ ta computer in a computer era ndũngĩra ciana atĩ now that has been rationalized rĩu mwana ũrĩa araingĩra kĩrathi akanjia from the basic kĩndũ ta business studies as a learning area it has also been rationalized those are some of the challenges number 2 woiga rĩ
na bwana Gujini agwetani those hiccups imwe they are just created ugrora the formal regime ni medikithitie the CBC kana CBE ikorwo ithini wa high school kana ogoro primary school ne kuhota kuhost kana ku domicile ikorwo imitete standard fulani na tukiambiriria guthondeka laboratories workshops and all that but with the current regime igiukeke kigaruranio horo ucio kuguo ciana ikiritainwo primary no thirikari na muno nginya ciana cia kugimara thirikari ndiathondekire laboratories kuguo ciana ici ci thini wa public schools they do to private sector ciana ni hota ku access laboratories kuguo mwana uria wi public school ona ndo laboratory hana atia tondu thirikari ndiathondekire workshops iria thirikari yendekithĩtie mbere thirikari ndiathondekithirie na ciana ikiritainwo thĩinĩ wa primary kuguo that is the second challenge and a hiccup ya kwaga gũkinyanĩria na menya nĩ kũngĩagire na congestion thĩinĩ wa high schools but it was just for a time kuguo thirikari yokari yoigire tũritaini ciana ici thĩinĩ wa primary which is a good idea nĩ ũndũ wa space but it did not provide indo iria ciabataranagia kwa manora wi thini wa private sector ena advantage nene muno gukira uria wi thini wa public which should not be the case number 2 tukiandikithio tukirwo no nginyagia twandike graduates ithu to private sector because uguo niguo yandikithitio today andu aria marandikwo ni thirikari thini wa public schools very few are graduates kuguo ugakora ciana iria cina a disadvantage githemba gukira yake ku thirikari ndirahota ku meet kuguo ciana iria itirahota gukinyithanirio uria kwendekithanitio number 2 training ni irekwo the government is doing but it's again not enough wakora kuria public gutiri na arimu akuigana thirikari yoga ni irandikana no gutiri na arimu akuigana and especially specialized aguthomithia the CBE so maundu macio mari hiccups ugakora ni twanjia gute the real vision that was a very noble idea number 2 to rationalize learning areas ningi gutire na mafuku ugathi ugakora mwaka no wambiriria they are no na nä ndä amenya tå gå cokerio ha tondå nä wa KICD nä o matuheaga teaching learning materials kå nä egå å gakora atä mwaka no wambia mwarimu ndarä na ibuku rä rä a rationalized agä hå thä ra mwana ndarä na ibuku at the end of the day we are bringing challenge on a very noble idea na Ngũnjiri no akigwa uria Samuel akorwo agitariria uhoro wigi challenges iria ciekuo to akiri thukuru theinie ni urona hihi taturi kinya igana kwa igana agukinyaniria mutaratara uyu wa CBC ukoretwo kihurwo ni andu amwe na amwe makauga acha nitucokerere mutaratara uria wa tene tondu ciana citona no gucite turacite kwa ndagika ino ni ndaigua muthuri ucio guto Samuel uria agweta na kireo giake kiraiguika muno boro gia babuku kiraiguika no horo ni ati bara Joseph ngurire twambagia na ki na muthia the end resort iria turenda then tugoka ikinya gwa ikinya nginya tukikinya ya kinyanira riu if we are clear ni muthia uria turenda akonita facilities tondu riu ni kurikiria the facilities ya jagiriru o shukuru nigetha gwituike at least kwenda at least shukuru no thina mbere riu ni tutaukite wega niki kiagirire riu gachoka kugathutha riu ri na shukuru ire ngurani riu ikinya ni tuete mwaka hari undu urekika riu nikio kire turongerachokia tondu twirikanirio wega ati thirikari wakorwo ina undu umwe kana murototo umwe kwina maundu maingi na mothe ni maitu ta bururi so riu kwenda ugithaitha riu twekana njega etikire ati ni matura move step by step koguo turi kinya tuwete
na kuonania nginya ku make sure that cukuru nĩ ciĩhanda wega na kĩrĩa kĩrabatarania rĩu bara ĩyo nĩ ĩkorwo yagĩrĩire na kwanja na njĩra nene no rĩu tondũ tũrathiĩ kinya gwa ikinya tutagũtiga marĩa mangĩ na thutha ũndũ ũcio basi no ngĩũrie bwana Njenga agĩe na gweterera na amenye atĩ no tũgũkinya hau ona tũgũkorwo tũkinya wiki ĩno mũtigweterera mũno nginya ciana ici cigĩkinya university. That is what I'm saying, Bwana Gishimo. Nima the kioneki ni kiega and the end resort. Na nikio twa celebrate. We supported the private sector, the CBC. Yabiriria curriculum ya thondekwo. The vision was very clear. It was very good, and we supported unanimously. No gatagati-inĩ gaka rĩ kwĩna hiccups. Na hiccups ici they are very dangerous. Tondu ta rĩu rĩ twĩna arimũ lying idle thĩinĩ wa secondary schools because they have only from 2 to form 4. Na arimũ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthomithia rĩu ciana iria ciĩ grade junior school. But now somebody somewhere played aloud tondu nginya thirikari yothe formally ni yathondekete irathi ni kurika ni gwakagwo every high school ni kwari na mbeca cia rutitwo cia irathi nigetha ciana ici cia transition ri na gukerwo very clear matirarega ciana kiria junior school to domicile then wa primary but as long as you have the facility no woka gwacenjia ri facilities ici itiokire. Now we are looking to senior school. How is the government ready? Now turali uhoro a very few months. Now we are headed to the April holiday. Within a very short time meukoma ge transition for sure. Actually gwicire ni mweri wa kenda gana wa 10 ni gukorwo ngirora hingo ĩrĩa mekwambia rĩu ko assessment arĩa marathi grade ya 10. That is it. And the government is not ready. Number 2, last week ni turahirwo mutaratara ucio which brought more confusion. And somebody somewhere want probably kushokia in a very deliberate and very silent way kushokia the old system. Tondu ndũngĩũka gũtwĩra ciana ici tũigĩte twenda gwaka the ability and the talent of a child. No nĩ matwĩra atĩrĩ one of the greatest criteria performance. Rĩu twacoka kũrĩa tũimĩte kwa 400s. That is the first criteria ya gũtwara ciana senior, the performance. Number 2, tũroi cukuru ici cia high school na secondary schools nĩ kũgayanio ituĩke specialized. No nĩ twerwo atĩrĩrĩ one school can have the 3 pathways. One school can have the 3 pathways. Kuko ni kuga atiriri shukuru ino handũ ha gũtuĩka specialized tumenye ino ni shukuru ya art and sports. And you try STEM. Art and sport science is a different area. Ni andũ a media na andũ arĩa mareka sports na key. Hena STEM ya sciences na technology and all that. Henegi ireto social sciences. I wish the government, because this was the original, and I'm talking of the spirit at the original start of CBC. Nigetha mwana amenya atiriri, this is a pure art and sport school. So they gifted in that way. I may not perform academically in court, but I know I'm talented. Yes, exactly. And because I'm talented, this is the school I'm going for. Exactly. Haya, nitugukorwo tugicoka kuri ne ndona bwana wa Njohi Paul wa Njohi ni akorwo agikinya nitugukorwo tukinyitana nake ndagika citari kunene no ngunjiri mubango uyu wothe wa CBC na kuringana na inyuĩ ta KICD mwana abatie gukorwo akimenya wakite guteithia mwana na njira ĩrĩkũ tondu na kuri na aciari nginya matari mamenya CBC ni kuga atia. Thengio muno. Kiu no oria kiuria kia bata muno. Na nĩ ngwaria kaũndũ kegiĩ ciana gũthiĩ na mbere kuma junior school gũthiĩ kĩrĩa wahutio hanini Bwana Njenga. No Kenya benjokie kĩũria gĩaku. Muoroto witũ harĩ mwana ũrĩa twerekereire nĩ atĩ mwana nĩ agakorwo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ a well engaged child, a well empowered tuguchigwate na Gikuyu. Najoke tugwete mwana well
empowered and ethical. Ii ithatu. Rĩu ĩno tũiga engaged nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ. Nĩgetha mwaria witũ ahote kũnyita tũroiga atĩ. Ndĩkuga nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrutĩra wĩra wake na moko make nerũgamĩrĩre. Engaged. Then nĩ tũrenda mwana at the end akiuma moko-inĩ ma mũrutani kana akiuma thĩinĩ wa system basic education. Akorwo mwana ũcio nĩ appreciate ũhoro wa mĩtugo mĩega. Ĩyo nĩyo twĩtaga ethical. Atĩ mwana ũcio ena integrity kana ena maũndũ mega na ũigĩrĩrĩku. Mũndũ ũcio no ehokerwo maũndũ na no tũthiĩ na mbere na karũgano kau. He mũndũ na hatarĩ mũndũ ena ũndũ ũcio nĩ wĩyakĩte kana nĩ wambĩtie kwĩyaka thĩinĩ wake. Then choke tuge mwana ũcio ena kĩndũ empowered. Ũguo nĩ kuga nĩ mwana ũcio ena ũgĩ, ena ũmenyo at least mũiganu wa kũhota kwĩikaria na gwĩmĩkĩra decisions thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũragĩtia mũrorere wa gĩthomo kana mu approach wa gĩthomo ngũrani na hihi na harĩa tũroima. Tondũ rĩu tũgũthiĩ harĩa kĩrathi atinde hau mũhe ũhoro kĩngĩragia mũtwe nĩ akwenda nginya kũheo chance ya gũthiĩ gwĩka kaũndũ nĩgetha a build competencies. Nĩkĩo igua ĩgĩtwo competence based education. Kĩhũthĩra kiugo kĩu. Na nĩ akwenda ningĩ aheo kũndũ scenarios ngũrani nĩgetha ahote kwĩrũgamĩra kana kwĩyaka kana gwakĩka thĩinĩ wa mĩtugo na maũndũ na make decisions. Ũndũ ũcio nĩ ũragĩtia requirement ngũrani nĩgetha tutigatuĩke nĩ theories. Rĩu tũraria maũndũ practical, maũndũ marekĩka kũrĩa andũ marĩ na kũrĩa tũtũrĩte. So ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ kwendaga kũgweta kĩrĩa tũngĩkiuga nĩkĩo kĩragĩtũma kana ũrĩa kĩrĩa tũkarũmĩrĩra mũno nĩgetha mwana ũrĩa ahote kũingĩra junior school. Bwana Njenga nĩ agweta auga tu hi na hi tũgakĩrũmĩrĩra performance. No rĩu ĩmwe tu ya kĩrĩa tũkarora. Na nĩ kwenda rĩu tũtherere arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩtũkarora maũndũ ngũrani gĩthomo kana ũrĩa meka harĩa mauga kũrĩkĩria kana resort iria makanengerwo ĩrĩ ĩmwe wacio. Wa kerĩ tũgathikĩrĩria kĩrĩa mwana arenda gwĩka, interest yake. Tondũ rĩu pathway iria nĩ irenda rĩu ũmenye atĩ ũraingĩra nĩgetha ũcoke ũingĩre nĩ pre-career kana nĩgetha ũingĩre wĩra-inĩ kana kũrĩa wendaga gwĩka warĩkia gĩthomo gĩaku. Rĩu koguo nĩ tũgathikĩrĩria nginya mwana ũyũ arauga arenda kĩ nĩgetha tũmũikie harĩa. So resort ciake kĩrĩa arenda, then harĩ kĩndũ gĩkĩ tũgeka nĩgetha gĩteithĩrĩrie mwana ũrĩa kũringithania na kĩrĩa areka, kĩndũ twĩtaga psychometric tests. Icio nĩ kuga rĩrĩ nĩ ta kĩgeranio tũkahe ciana icio na rĩu nĩgateithia kũmenya personality yake kana mũndũ wake nĩ ũrĩkũ aregemera kana araringana na mwena ũrĩkũ, nĩgetha arĩa mararingana na mwena hihi wa ũbundi, kũrĩ mahihi mwena wa gũthoma mohoro, kũrĩ mwena ũraegemea tondũ angĩkorwo nĩ arearia wega nĩ oĩ kwaria, rĩu ũcio nona nĩ aregemea mwena wa mohoro. Harĩ ũngĩ ningĩ nĩ amathabu mũno, rĩu nake akerwo. So nĩ tũkamahe kĩgeranio kĩu, na kĩu nĩ kĩgeranio gĩa kũgeria kuoya ũhoro kana correct information ĩrĩa ĩratũguide kũmenya mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ kĩ. Nĩyo nĩ tũkabidi o harĩa nona nĩgetha finally twaturanĩra maũndũ macio rĩ nĩ tũgakorwo tũkiuga rĩu mwana nĩ aingĩre pathi ĩno harĩ imwe iria ithatũ. Ndĩrona Samuel hena ũndũ ũrenda kuga no mbere ya ugĩte mbere ya tũcokereirie ndereti itũ njĩtĩkĩria mũrori wa Inooro TV twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa tũkũnyitana na mwandĩki witũ Robert Wamaina nake tũigue uge wa aikari a kaunti ya Naikuru. No kĩririkane kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragĩkũria atĩ nĩkĩ ũngĩenda kũmenya kĩgemaine na CBC ũtũtũmĩre kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria na nĩgetha ataaramu arĩa ndĩnao thĩinĩ wa studio makorwo magĩgũcokeria. Tũgĩthiĩ kwĩ Robert Wamaina kĩririkane Paul Wanjohi nĩ agĩkinya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nake thutha wa ndagĩka citaraikũ nene. No kwa ndagĩka ĩno Robert Wamaina tũmenyithie uge wa aikari a Naikuru.
Nigatho noguo watareria ni ati hurite kambi thiini wa thukuru wa Shinas Girls Senior School na guku tukite gutaukwo wega ciigie githomo gia CBC, na tutaungana na mwalimu mkuu tusikie labda mpangilio wa masomo haya ya CBC kutoka grade 9 tukielekea senior school. Tumesikia kuna zile subject ambazo huenda zikawa si za lazima ambazo tulizizoea, mwanafunzi anazifanya hadi mkondo wa mwisho. Labda unaweza fafanua kwa kifupi jinsi mpangilio huu wa masomo huko? Okay, thank you very much. I'm Collins Okech, the head of institution Roots Academy. We have a sister school, Shinas Girls Senior School. Preparations are on top gear for the intake next year for the grade 10 learners. As an institution, we are planning to be a triple pathway senior school, meaning we'll be offering all the three pathways for the learners who will be joining our senior schools. As you've heard, a few of the learning areas will be optional. There are only 4 compulsory learning areas. That is English, Kiswahili, physical education, and community service learning, the CSL. The other learning areas will be elective learning areas, meaning learners or students will be required to pick those learning areas depending on their interests and the pathways that they've chosen. Yes. Na labda mwalimu ukielezea hivyo hizi pathways unaweza zifanua zitawezaje kumsaidia huyu mwanafunzi wakati anajiandaa kwenda katika chuo? We have 3 pathways. We have the STEM, we have the arts and sports, and we have the social science. Depending on the learner's ability at the junior school, the interests and the aspirations that they have in life, what is it that they want to become? That is what majorly will make or will enable a learner choose or pick a certain pathway that they want to pursue. Yes. Tukorwo tukinyitana na mwalimu uria ugikoragwo emwe kwa emwe na arutwo irathini. Labda mwalimu ukianza kwa majina tuelezee labda huu mfumo mpya wa CBC kutoka grade 9 kwenda grade 10. Labda wanafunzi hakuna kuyumba ama mnawatayarishaje kama walimu pale darasani? Mimi naitwa Cleophas Mutai, naibu mwalimu mkuu Roots Academy. Wanafunzi wetu tumewatayarisha vyema na pia tumewaelekeza kwa mambo ya kuchagua shule, kwa sababu tunajua ya kwamba itategemea njia zile ambazo tumeziita pathways ndio mtoto aweze kuingia kwa shule ya sekondari. Labda ni mfumo ambao uliingia wakati wazazi hawakuwa wamejitayarisha, wanafunzi pia hawakuwa wanaelewa. Labda wanafunzi ambao wako kwenye grade ya 9 wanaelewa ni nini hasa wanaenda kufanya katika senior school? Sisi kama shule tumewaita wazazi, tumewaelimisha na bado tutazidi kuwaelimisha. Tunajua kuna changamoto kwa sababu wao ndio waanzilishi na wao ndio wa kwanza kutoka katika shule ya junior kuelekea senior. So kuna hiyo changamoto, lakini sisi kama shule tumeweka mikakati na pia tutahakikisha ya kwamba tumewaelekeza barabara. Labda pale ambapo mnaweza kwenda kusource ama kununua vile vitabu vya senior school, kuna wakati ambapo tulisikia wale wauzaji vitabu wakisema kuna upungufu. Hadi sasa hali iko vipi? Hali ya senior school na junior bado kuna mahali ambapo kuna itilafu, lakini sisi tunatumia curriculum design kwa sababu zimetoka ili tuweze kuelekeza wanafunzi tusipotee sana. Alafu pia kuna yale vitabu ambayo yamepatikana, so hatuwezi tumia tu kitabu kimoja, tunahakikisha kwamba tunalinganisha zote ndio tuweze kupata yale ambayo mtoto anahitaji. Ndio mtihani ukifika wakijisea wanafunzi wale waweze kufanya vyema zaidi. Nigatho ucio ti uge wakwa ni uge wa arimu makiuga ni magithomo giki no githiete na mbere na kunyita thinga thengia wa gukorwo gikirio na mihinga ngurani no ni mihinga ria marauga thirikari iri na mweke wa gukorwo igithie na mbere na kurungiriria kuma guku mucino wa Naikuru nguhurira mwaro mwana wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina.
Thank you Robert akuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ni undu wa riboti iyo njega muno makiria igie githomo gia CBC na uria mathukuru marathie na mbere magikioyaga na gutigarira ati arutwo ni makorwo magikinyaniria ikiro iria cikiagirire na no wega ni undu wawe urathie na mbere na kunyandikira kwitukira njira citu ciothe ukinjira kana hihi CBC ni ciuri iriku ungienda gucokerio ciegemaine na githomo gia CBC na ndina ageni thiini wa studio na wa ica ikuhi gukinya ni Paul wa Njohi uyu ni murugamiriri kana president wa Nyahururu High kuria kaunti-ini Nyahururu by the way matunyirwo ni Laikipia. Karibu sana ambao tugaithie. Ni thengi muno Joseph. Yes. Joe kanya gaka ngeithie aria matwiroreire ngiuka tondu haria nyuma ni hauma na screen nguonaga andu aingi muno mari thiini wa station ino ya Inoro na nundu oguo ni ndingimera ni ndamageithia na oho Joe kanya gaka kugeithia anake aria othe twathomaga nao thukuru ya Nyahururu High School aingi ao ni mendete muno maundu ma githomo na ngiuka maigana ona ni mandu mamanjira ndakinya nginye ngeithi ciakwa hari othe aria meroragira Inoro na station ciothe cia Royal Media na muno manjira ngeithie mundu witagwo Joseph na ngwiciria niwe koguo ni ndakena muno na ni makena ni undu wa debate ira ikuo muthi tondu marauga thiini wa matura andu ni mahingicikite ni uhoro wa CBC oria tuge ati ungiambiriria undu ugithuaga uhoro cio nduthiaga uthiete wega no ho tugacokeria thirikari tu ngatho ona makiuragia kiu tondu thirikari ikirite mikakati mingi kugerera kwa KICD kugerera kwa Kenya National Examination Council in fact ginya Ministry of Education na TSC ku make sure ati kundu guothe kwari na kufasha gwa CBC ni kuroka guthaireirwo nigetha maundu mathie na mbere wega koguo na tukiaria Mr Joseph no nyende kwira aria othe maratwirorera ati matige kugia na undu wa kumathumbura meciria matige maundu negative tondu maundu mothe ni mararona njira yagirire recently timu nene muno ya kuma departments mwanya mwanya ni rathiete Naivasha na rathiete Naivasha gwika atia irathiete Naivasha nigetha ithondeke maundu maria mangithondeka kana matume andu mamenye wega fiu uhoro wa placement ya ciana citu thiini wa grade 10 kana tuge uhoro wa senior school na andu acio mararageria uhoro wake ungiririkana kwi January mwaka uyu andu aria mathuritwo akurora uhoro wa guthie senior school he report ira maheire Minister wa Education kuria Jogo na mamuhe tondu department heads mari kuo na aria angi manyitagirira maundu ma githomo ni mathikiriirie makiona aca kwi maundu maigana na mekwenda mathie marorwo tondu no muhaka CBC erute wira gitumi CBC nio kihonia kia maundu maria twina mo thiini wa bururi witu tondu andu aingi ni mararira makauga gutire na mawira no iko andu acio magereire mutaratara wa githomo wa CBC ngukwira ega fiu bwana Joseph na mwitwiroreri ati graduate a CBC itanya riao ni mundu ucio akorwo ari mwirugamiriri akorwo haria ona hena problem agetha solution na akorwo ena kindu kiretwa uthunduri ena innovation na nigetha maundu mothe mathie na mbere na bururi na mabũrũri witu na njira njega oho hari mundu wanjira kaundu na njira ndoka jari uhoro ucio tondu makena muno kuna twina brother witu kuma KICD mauga twikire ritana mathabu matigekirwo compulsory matigekirwo kira mekirwo compulsory tondu magwikirwo compulsory ciana ni ku relax no mundu guti mundu enda kindu kiritu ciana ci ku relax yuge riu na uhoro no wakinya gikinya senior ni ndikenda kuona mwalimu wa mathabu no menye basics iria ciana ithomaga mathabu ona angikorwo ti cia kuhituka kigeranio ni cia bata muno muno hari muturire witu no thi witu wa na mbere yes aya thank you hena ndo urenda kuga sama Again, tondu wa uguo bwana Njohiga ni wega create hope no ona tugicreataga hope ni wega gukorwo kwina andu mareka uria kwagiriire because at times no tuhe andu kindu gitagwo fake hope because somebody somewhere na nikio korwo thirikari no igie na kindu gitagwo proper leadership gutari na kindu gitagwo politics separation nigetha na mundu uria uraheo wira ri I respect the CS wa education
but is in the legal world. He's not in the education world. Was a lawyer. And we have many people in this country in the education world. What I'm saying is that the eye of the government took too political. Yes. Negathukia maundu maingi muno. Piu gakora mundu tari qualified in a certain department or ministry niyo waheo amirugamie. It is true in a team ya kwak toguo oiga KICD kwena NEC, but all these people are working under a policy of the current government. So that is the challenge for you or face. Today we go to Aliri. Tauni ya gweta uhoro wa mathafu. Already a statement was released last week. Mathafu compulsory. You look at the mixture of the whole issue. Yes. Tondu gutiri na andu mundu rahota ku guide the government, front line and educationist. Mundu hata kuona maundu guo bwana wa Njohi rego tondu he is an educationist himself. Ni arahota kuona maundu na waragania. But if we don't have such kind of a person, ulikoraga ni kwagia na gutukanirwo. And the people who are there, like my brother kuma KICD, marakorwo rucini makerwo this is the way to go. Na matio ndungi bangika. Like now tutingieterera mwana ugacagura cukuru September na kuu mwisho-inĩ it becomes a very big challenge. It is now kigerio kiu aroiga kirekwo kia kumenya mwana ni kiagirirwo ni gukorwo agika interest ya mwana ri. It is supposed to be done now. In fact ko ni ndio yori ni gicerere nigetha first time umenye mwana uyu wamba wa identify interest yake kugo tugie na resort ciathie kuria kwi NEC that this is the performance of that test. Nigetha mwana uyu agicoka gwikwo placement ri already the government has an idea interest ya mwana igacoka kurora performance. No ndakwira number 1 na ni hogu guga bwana wa Njohi akingira ugira maundu macio matatu twerwo but number 1 is performance. Yes. So it becomes a big challenge. Number 2, the interest ya mwana kana ability, gift na talent ya mwana ni roka. But in the spirit of CBC, the ability and the talent of the child was coming first. Tondu ni kuri mwana academically ndangihota ku perform very well, but that child is highly gifted and talented. Kugo agateithio that gift and that ability ikahota kumuteithia nigetha atuike mundu. You know, mundu ahota cooperate kana ogwe kugete horo wa competence ni arahota gwika undu. Number 2, uhoro wa preparation ya senior schools ri. Riu already ntoge no kumenya atiriri. Senior schools ri ni amena ability ya art and sport. Tondu that is a very wide area igihota guteithia ukirete mawira maingi muno. Twathi uhoro wa STEM ri ni mashukuru mari kumena ability. Already ntoge no ko that report research ni ikitwo na ni rekereirio. So already tugithie second term ri ni twagirwo ni gukorwo twena that report, because it's not a matter of people going to Naivasha. Uzirumo ni gwikagwo media maingi muno. It's a matter of that report being released to the public nigetha twike implemented. Maundu macio meka research yo yatwira atia. And you know we are not short of researchers in this country. No leadership ire holy. At times it goes very slow. Tugweterera that term twike maundu maya mothe by January total confusion. To turenda gukorwo twina resources cia senior school, turenda gukorwo tukimenya ciana ici irathi macukuru mariku, turenda gukorwo twikite test yo tukwiragwo. All those things cannot be done in the month of September na January tukorwo twina proper transition. It will bring a lot of confusion. Gojiri ona ugicokagia kiu na mateta muthuri uyu ugwitwo Samuel horo wigie mathabu ugukorwo me compulsory no nyende kuigwa woni waku na hari murugamire. Okay. Thank you muno. Ni gwetereire. Kiu no kirigioka. Yes. Yes, ni turari na mishemanio, ndimite mishemanio ya ukira andu haria tukinyite kana uria tureregerera uhoro wigie githomo kia senior school. Na ni turagitanyite gukorwo na subject iria ciana citu igwika na mathabu
tutira magwetaga mari kindu gitagwo core andu moe campusally na kurenda gitumi kiria giatuiguithitie na ni turaiguire miario na ni we are a part of team iria ya rugaga neke tuigue andu maraugate stakeholders engagement na uhoro mani ati tukiguite voices icio na jitirire turirikia ri nigetha tuthii na ithuĩ twambirie guthagumia tondu uhoro wa mani ati ni turaheirwo feedback na to mathabu na kungi kuingi nigetha tumenye kana uria turambite kiondo ati ciana ciaingĩra haria cigwĩka subject mũgwanja na kati ya iria mũgwanja inya ciacio cirakĩrĩ core na mathabu ndirarĩ ĩmwe wao na no rĩu tondũ nĩ tũraiguire feedback rĩu nĩ tũgũikara thĩ rĩngĩ it's a multi-sectoral approach otoguo Bwana Njenga kũgwetaga haria nĩgetha to make decision ĩyo twamũkĩrire feedback nĩgetha tũhote kũ-guide the country. So we are happy to get that feedback and now it is waiting for us. We are processing it and be assured need to fully the decision. We will communicate when the consultation and this feedback is consolidated together and then we respond and be assured that we are happy to do curriculum egagira netukaga ya kwamukirwo wega nido utuka consultative leo koguo kamwe kegaka ni kega muno tondu tukurungiria future is assured tondu twi hamwe na tukora hamwe nao tondu riu tugukorwo twi kindu kimwe na ona ni tugukena muno more and more in fact akoneta kuria ngoragwo KICD line citu ikoragwo ciri open kana ni kwenda kwandika kana ni kwenda kwirehe nigetha twamukire feedback na nigetha na curriculum ria tugukorwo twi nayo ni njitikiriku na ni kwenda kuimplementika kana ni kwenda kuhingio wega kuria macinani itari na thina na wagagu ni undu ucio ni ngatho ni amatwaire feedback na wiki no the diwiche twina undu ungi tigaru guthagumia na kumenya ni atia tukurungireria nigetha tuthi na mbere twi kindu kimwe tugukorwo tugicoka ndona wa Njohi ukihia ndi okwenda kuonga ni thengi Joseph ndirahia ni gikeno kuigua toguo Mr. Njenga kugwetete ri rimwe ni turaga na haha nguga na with a lot of humility ni turaga leaders kana stakeholders mararora maundu ria magiriire na niguo ndaigua representative wa KICD umuthi akirorora kwagiriire akaria maundu open akaria maundu matari no hinga tondu nguga niguo kwagiriire na I wish kuma kiambiririo uguo niguo twekire tondu agweta uhoro uyu cry ya mathabu no nginya cokio riko no tondu twi haha na tura represent andu aingire no ndimwire na ndagatubacithie mathabu matikaigwo ati makorwo ni optional mafiti korwo me compulsory na heito minyingi ona nginya umuthi nigetha mundu amenye tha iria aroka mundu amenye nginya mushara uria araheo uhoro ucio wothe ni mathabu koguo mathabu makorwo mari part of life na to ni njui ona aria mari in that job ni andu mena ugi muingiri ni njui uhoro ucio ni ta muriku koguo Bwana Njenga maundu macio ruti moru oroho njoke njuge riria tugukinya uhoro wa placement he maundu maria tungiuga mathie maroretwo ni turario horo wa kugate mwana ni we gatagate ko horo wothe ni turario horo wa transparency na andu no tutire turoria atiriri uhoro wa ICT integration hari ginya uhoro wa ko upload assessment result cia nari urathi atia uhoro cio twanaria ginya haha studio na no njuge ona haria uhoro ucio guthi kwariririo ringi nigetha tutika gukorwo twina misinformation he thukuru nyingi thiini wa bururi na ni njo wega fiu arutani na aciari aria maratwirorera tha ici ni moye ni undu ukorwo matire na itagwa wifi matire na computers moyaga kiria ciana cieka gigathi gatwarwo mundu wa cyber gigathi gigekirwo riu mundu wa cyber to mundu wa biashara ri kaingi ndakoragwo ena shughuli koguo kiria kirathi kwa NEC kiota gukinya tondu gikinyire na njira huthu ya mundu ucio ukona mundu gigatwika mwarimu resort ciake haria ciroima mundu no atwike ndagitari kana undu to cio guo koguo ri niho ndiriga assessment ici marekira ni cia bata muno na kindu giki kiretwo portfolio no njuge
thini wa bũrũri witũ portfolio nĩ kĩndũ andũ moyaga for granted no njuge tondũ ĩyo nĩ actual maũndũ marĩa mũndũ ekaga mwana ũyũ gũgĩgakinya atĩ nĩ agũthiĩ gũthura abati mwarimũ agathiĩ through akona mwana ũyũ kweri wendi wake wĩ haha no twĩũri tũgĩthuraga ũguo rĩ he maũndũ matatũ tũbatiĩ kũrora mwana ũyũ ena ũhoti mwana no ende gũthura gũthiĩ gwĩka ndagĩtarĩ no akorwo mathabu na indo iria ciothe cibatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa STEM ndaraithĩria no nĩ arenda mũno tondũ anaigua aciari makiuga aca ni mwana wakwa ngenda atuĩke ndagĩtarĩ twĩragwo atĩ andũ othe mathugunda mao mangĩkorwo no mangĩthiĩ kũhinga rĩ then ona andũ amwe matarĩ manjia thabarĩ no mangĩthiĩte ũndũ wa kerĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ passion na availability ya space ĩhana atĩa haha no igua tuga ability ya berorwo nĩ harĩ passion ya mũndũ then ability yake ihana atia twanyita maundu meri hau to no korwo endete kindu no nduri na passion yake no korwo ina passion yake no nduri na ability yake then marketability yake ria mwana ucio aroya ri gikamutaithia atia ta riu ri reke turie kiuria kimwe haha na ningucokia ngatho tondu wa thuria mokite guku tuge thiini wa bururi witu kuma riria tuoire wiyathi ri tungithie statistics ni ndagitari aigana to produce it ona twina curriculum cio thiri igana na hau thutha ukona tari ndagitari igana ikono ona no thie into the statistics currently the registered medical doctors ni taigana aria tungiuga ni ndagitari ni taigana ugu matikinyete ngiri 20 haya arutani ni igana aria twina thiini wa aria othe mana twaro colleges tuge tiga aria mahurukite aria mari kuo ati umuthi no maheo wira othe ni taigana nake tuge nitake nita no tumete ngiri 800 ugu haya tucoke tuthie hari kiria professions ciothe iria ciigatu twiyuria atiriri na haha ni wega bwana Njenga ona ria guthio guikarwo thiri twiyurie ni twachifaga kindu kingitindika ngururumu itu ya bururi na njira iria njega tondu twathie into the real life turakora andu aingi aria mathiete thukuru na magarikia mari either in the transport sector biko anduthi na matatu nikuo maihoire die maundu maria yani maundu mahuthu where did we go wrong ta bururi na riu tondu ni twathi ko promote ciana ici ni twathi go transit to the senior school maundu macio ni turekira kana turauga maundu maingi maria turekira for now ni horo wa kuma transition na ni meguthie the product igakorwo ihana atia ona tukiuga horo wa competencies no muhaka tunanire njungwa twiyurie curriculum delivery itu ihana atia tarora nginya ndimucokio horo wa KCSE form 4 ira iku muthi hanini tu ciana citu cieka KCSE ri ni cigana cikinyaga kiwango gia guthie university twiyurie uguo ni percentage iriko iria thiaga university na percentage ino enge yothe ri ni guthoma ciana citathomaga kana ciana aciari itu makome na ciana itari njugi kana ni githomo gitari kiega kana ni arutani aya tugukorwo tugicokaniria kiuria kiu wa Njohi thutha wa kahinda gatari kunene mwirori wa Inooro TV ndirenda twambe tuikirie o hanini twambe tuthie thoko no ndugakiriganirwo ni guthie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citiganite kiuria giakwa muthenya wa umuthi ni we wina kiuria kiriko kiegemaine na githomo gia CBC kana hihi ni maundu mariku ungienda kumenya megemaine na CBC na athuri aria ndina thiini wa studio ni marathie na mbere na gutuhingura meciria twambe tuikirie o hanini turacokereria